Utongoria wa komishoni ya ithurano na mihaka ugomanite kaunti-ini ya Kwale kuruguria kampeini ya thikũ 30 ya kwandĩkithia aikia a kura erũ matũra-inĩ na itanya rĩa kwĩmbaimbia register ya aikia a kura rĩrĩ mũthenya wa matua ũtigarĩtie mĩeri 17. We generally as a commission we are targeting to mobilize about 6.5 million new voters by the time we go to the elections, and we expect that today's exercise marks that journey. Wandĩkithania ũyũ ũrĩtabanagio o mũthenya nginya kiumia na ũrĩtabanagĩrio ward-inĩ, university-inĩ na college-inĩ, session-inĩ cia huduma, ofici-inĩ cia IEBC icigo-inĩ cia ũmbunge na ofici-inĩ cia IEBC gũkũ Nairobi. Lakini haimaanishi ya kwamba tuko hapa kwa niaba ya mwanasiasa yoyote. Sisi kama tume tuko hapa kwa niaba ya sisi na tutatembea nchi nzima. Sawa sawa? Ndugu zangu wa IEBC, tunawapatia hongera mwenyekiti wetu kwa kufika hadi Shimoni, lakini isiwe mwisho. Shimoni hoye, siwafike mpaka kule kwetu visiwani. IEBC yũrĩtie athaki matiganĩte kĩharo-inĩ gĩa ũteti, ũtongoria na wathani manyitanĩre kuongerera ũrugarĩ wa kampeini ĩno nĩguo itanya rĩa kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 6.5 rĩkinyanĩre ta ũrĩa rĩarĩirwo. Lakini wale ambao wanagombea viti vya urais, nina imani huwa wanaangalia ni wapi tuweke pressure zaidi, lakini kama kura zitakuwa ni kidogo, watu wengi watakuwa hawana haraka ya kufika sehemu zile. Hii exercise ambayo kitaifa imefanyika hapa kwetu, na sisi tuchukue hiyo advantage, tuhakikisha kwamba tunafanya uandikishaji wa kura ambao ni wa kihistoria. Kampeini-inĩ ĩno mũndũ ũrenda gũthamia kura yake ena mweke ũcio, ĩndĩ egũbatarĩkana kuoha thabarĩ nginyagia ofici-inĩ cia IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩrĩa arenda gũthamĩria kura yake. Wandĩkithia wa aikia a kura no ũgathiĩ na mbere thutha wa kampeini ĩno ceceni-inĩ cia huduma na ofici-inĩ cia IEBC icigo-inĩ cia ũmbunge. Wandĩkithania ũyũ ndũgũthiĩ na mbere icigo-inĩ iria cirabangĩirwo ithurano nini kana iria ciĩna macira ma ithurano. Icigo ici nĩ ward cia Poro na Endo, ũndũ ũmwe na icigo cia ũmbunge cia Mbere ya Rũgongo, Malava na Emurua Dikir. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.